Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani Ũgocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũrathiĩ na mbere tũkĩrutaga ũhoro wĩgiĩ kũiganĩra. Iganĩra na kĩrĩa Ngai akũhete. Iganĩra na mũbango wa Ngai wĩgiĩ mũtũrĩre waku. Tiga kwĩgerekania, tiga kwĩrirĩria kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku, ndũkagĩe na rũitho. Iganĩra na kĩrĩa Jehova Ngai waku akũhete. Ũhoro ũcio nĩguo tũraria na nĩguo tũkoretwo tũkĩ-reflect on. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩathiĩte na mbere gũkwarĩria ona gũgũteithia nĩgetha ũmenye ũrĩa ũngĩiganĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa Ngai akwĩhokeire. Ira nĩtũronire ũiganĩre na ngiri yaku. Angĩkorwo andũ maraiga we ũragĩte ngiri, njokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩ tũragĩte kinya 10. Rĩu we thayũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrainĩrwo atĩ nĩ ũragĩte ngiri 10 kana ũrĩa ũrainĩrwo nĩ ũragĩte mamirioni. Rĩu we ũkaga thayũ ũkambia kũmũnyarira. Unfortunately ũgakinya handũ ũkeũragithia na ciana ciaku na family yaku ĩgathira tondũ ndũigana kũiganĩra na ngiri ĩrĩa Ngai akũheire. We ona werwo ndũngĩhota rĩ, ndũkiuge ndũngĩhota, ũkiuge no ũhote. Nduire Ngai nĩ thengi nĩ wa kĩrĩa kĩnini akũhe. Tũtige ũiru, ũtige rũitho, ũtige kwĩringithania na andũ arĩa angĩ. Iganĩra na ngiri yaku. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone mũndũ ũngĩ wethirimire mũtino nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩra na gĩtĩo gĩake. He gĩtĩo kĩrĩa ũhetwo. Amwe itũ twambarĩragio thĩinĩ wa kambuni, ũgatuo supervisor, ũgatuo manager, na ũgagĩkinya handũ ũgakĩanjia kuona, ũkareka position ĩkũingĩre kana power ĩkũingĩre, ũkanjia kũ-harass, kana ũkambĩrĩria kwaga gũtĩa andũ arĩa me rungu rwaku. Ũkanjia kũmarora na maitho ma rũmena na maitho ma kwaga kũmatĩa. Ũkaga kũiganĩra na gĩtĩo kĩrĩa we ũhetwo. Ũkambatĩrio ũgatuĩka supervisor, ũkanjia kũrora manager marĩa me igũrũ rĩaku, ũgatuĩka manager, ũkanjia kũrora director marĩa me igũrũ rĩaku. Ndũrĩ handũ ũkinyaga ũkaiganĩra. Na kwaga kũiganĩra kũu my brother nĩ kũrehaga mathĩna maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa Mariko ũyũ ambararirio nĩ mũthamaki. Kĩambarario agĩtuo mũnene, mũthamaki ndangĩkire ũndũ atekũmũ-consult. Agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno wa kũhũragĩrwo tharutia nĩ thigari, yani mũndũ warĩ mũtĩĩku mũno. No rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩaiguaga ũru ti tondũ mũthamaki he ũndũ atendete wake, aca. Actually ndarĩ na thĩna wa mũthamaki, he was a celebrant. No rĩu rĩ, nĩ kũrĩ kamũndũ handũ gĩti-inĩ ahĩtũkagĩra. Kamũndũ gaka rĩ, gatiamũhũragĩra tharutia ona gatiamũroraga, agĩkinya handũ akĩaga thayũ nĩ ũndũ wa kamũndũ kamwe gatamũhũragĩra tharutia, gatamũgeithagia, na hĩndĩ ĩyo ena makiri ma andũ maramũhũrĩra tharutia. Tũthoma rũgano rũu kũrĩa Esther. Esther mũrango wa 5 kuma mũraini wa 9 maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ: mũthenya ũcio Hamani nĩoimire kũu akenete na agacanjamũka ngoro. No hĩndĩ ĩrĩa onire Moridekai kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki na akĩona atĩ ndanamũrũgamĩra kana akamwĩtigĩra, akĩng'ũrĩka mũno nĩ ũndũ wa Moridekai. No rĩrĩ, Hamani nĩerigĩrĩirie gwĩka ũndũ na akĩinũka mũciĩ. Hamani agĩtara atake hamwe na mũtumia wake Zereshu, akĩmarahĩra ũhoro wa ũtonga wake mũingĩ, mamirioni marĩa ndĩnamo account, na arĩa angĩ na ariũ wake aingĩ, na njĩra ciothe iria mũthamaki amũtĩte nacio, na ũrĩa amũtugĩrĩtie gũkĩra andũ arĩa angĩ marĩ igweta na nene. Hamani agĩthiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, ona ta ũguo wika, niĩ no niĩ nyiki Esiteri mũtumia wa ũthamaki egwĩtĩte tũthiĩ na mũthamaki ruga-inĩ rĩrĩa ekũrugĩte, na nĩanjĩta rĩngĩ tũthiĩ na mũthamaki rũciũ. No maũndũ macio mothe matiratũma njiganĩre rĩrĩa rĩothe ndĩrona Moridekai Mũyahudi ũcio aikarĩte kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki. Ngai agakũhe kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie, my brother na my sister. Kĩrĩa gĩothe ũngĩ desire Ngai nĩakũnekerete position. No hena cleaner
ena clean kambuni iyo ndareka ũrĩa ũrenda ũkaga nayo. Hena mũthigari arĩa makoragwo gate-inĩ, security guard, tondũ ndareka ũrĩa ũrenda kana hinda kũhũragĩra tharutia ũkaga thayo. Kaũndũ kanini tu gagatũma ũrwo nĩ thayũ na wĩna kĩrĩa gĩothe kĩngĩ gĩothe ũngĩricaya. Narĩ korwo Hamani nĩaiganĩrire na gĩtĩo gĩake, narĩ korwo Hamani nĩaiganĩrire na kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai, na nĩ mũthamaki, atige kwĩrirĩria kĩndũ kĩngĩ. Akĩbangĩra Mordecai, gatekeeper aikaraga gate-inĩ, mũthigari wa gate, akĩmũiguĩra ũiru, akĩnyarara kĩrĩa kĩngĩ gĩothe arĩ nakĩo nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, na akĩmũbangĩra kũmũraga. No reke ngwĩre, rĩrĩa rĩothe wĩka ũguo, fate yaku ĩgũkorwo ya Mordecai. Ũtonga wake othe aganaga andũ kĩmũra wĩ wothe tondũ wacokire kũnengerwo Mordecai. Ĩ ũrĩa anyararĩte. To ũguo, ciana icio eganaga nacio, ũrĩa na ciana nyingĩ. Ĩ nĩ ũndũ arakĩrĩ na atumia aingĩ. Ciaitirwo mũthenya ũmwe nake aitanĩirio hamwe na ciana ciake. My brother na my sister, niki kĩratũma wage kũiganĩra na gĩtĩo kĩrĩa Ngai akũhete? Niki kĩratũma ũnyarare aruti arĩa angĩ a wĩra arĩa me rungu rwaku? Ũraga kũmatĩa nĩki? Mũndũ ũmwe arakũgia nĩki? Na nĩguo hetwo gĩtĩo no kagĩa igweta thĩinĩ wa kambuni ĩyo. Nĩkĩ ũrareka kaũndũ kanini gakũgie ũkaga toro nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe na kĩrĩa gĩothe kĩngĩ wĩrirĩirie? Na ti MD kana CEO wĩna thĩna nawe, nĩ gakirina kamwe tu ũrenda kwananga nĩ ũndũ wa mwĩtĩo na kwaga kũiganĩra. Fate yaku ĩkona ya Mordecai. Aitirwo mũthenya ũmwe na ciana ciake, mũtongoria wothe eganaga naguo ũkĩmũrĩra. Gĩtĩo kĩrĩa anyaraire gĩkĩnengerwo Mordecai. Ngai arotũteithia tũiganĩre na gĩtĩo kĩrĩa tũhete. Nĩtũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũrũithia na kiugo gĩaku. Watwĩra tũiganĩre na gĩtĩo kĩrĩa tũhete. Twanĩrĩria maũndũ maingĩ Mwathani mwega matangĩtũguna. Tukanyarara andũ na tukaga kũhe andũ gĩtĩo arĩa me rungu rwitũ, tondũ tũrona ta tũngĩmahinyĩrĩria tũngĩgĩa na gĩtĩo kĩingĩ. Teithia my brother na my sister. Matirĩ na ũndũ wa kũ-prove, tondũ kĩrĩa gĩothe ũmahete mena kĩo nĩwe ũmahete. Magũteithie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mareka na mahe andũ arĩa me rungu rwao gĩtĩo, maiganĩre na position iria ũmahete, na nĩgetha ũngĩtuĩka wa kũmarathima. Ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndamanena kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Iganĩra na kĩrĩa Ngai akũhete. Iganĩra na position yaku. Igano nĩ kĩrĩa Ngai akũhete. Na reke ngwĩre nĩ ũkuona wega wa Ngai no ti gwaku, to thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana ciaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare time yaku naniĩ gũthikĩrĩria message ĩno, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ. Ngai wa muoyo akũrathime, agwĩke wega na agũtuge na tha ciake cituĩke cia kuonekanĩra mũtũrĩre waku. Nĩ ngwendete na wĩ kĩrathimo. Asante sana. Thengiũ mũno. Rathimo nĩ Ngai.